mbere ni gukoretwo na njuragano at least mwaka uyu igiri cia airetu makoretwo makiuragwo na muno makiria ni guthie kuria mwena wa Airbnb na turi oho ri ukarora hi andu anoga mamenyanire nenda-ini kana mamenyanire kuria tungita social media hihi ni dating sites hihi ni Facebook hihi ni Instagram na magakorwo mekorete hatika-ini na to hatika-ika magate mioyo yao na ngamenya hi ona hena andu ingi meyumiriti makaigatiriri ona ngania uratuika ni approach ite turayuria atiriri mogwati ma wendo wa nende tondu mahinda ni macenjetie rire tiriri ndegwa buroka agathia aikia tumahiga hare iguru kwa mwitu akimwetha mwitu akaumira na agatuka ni onwo ni mamu wao akamenya ndegwa ni ima guku ni gucerete mahinda ni macenjetie muno ni turarira ciana citu mahinda-ini tofauti na no nginya ona to ciana cika by the way ona ithuĩ turi agimo by the way turi ogwati na niki tugukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Catherine Karira ni mutarani kana ni mutari wa andu ethĩ. She's very passionate hakinya ni teenage hakinya ni kumera uria kwagirire hakinya ni kumera mekinye na maundu ta mau ni tukunyitanira na mundu gwitwo Ndegwa Bull onake ni mutarani na ni muhunjia ngenaga tondu Bull njiraga ni athiaga ground akamenya thiore kuhana no ground niguo gukoragwo kuhana kuguo acio ni ageni ndinao na muno makiria twi nawe na tukiari horo wa wendo wa nenda-ini no ngamenya ati ni kuri positive side of it tondu hena andu manacemania nenda-ini na makamenyana na makahikania no oho no nginya tu approach na kindu gigwitwo ugi. Karibu sana na kuri mwena wa Facebook turi live twina ndereti njega muno makiria kuguo karibu sana no ndikimenya ageni akora mahana mwaka uyu ni mweru mutikanjire atende ndira mwara mwaka uyu no nginya ndimwire happy new year happy new year murega muno ngakena muno ni kumuona karibuni sana thank you na tukiugaga ladies tucenjetie mwaka uyu ladies first hawati bara madam Karira tugeithie ni ndakena muno no nsisi ni guka mwiroreri wa Kameme TV happy new year we mwega rucini wa muthi ritwa riakwa ni Catherine Karira na ritana riakwa muturiri-ini ni kwira ciana citu cimenye tikane kuga woi na hari korwo ni ndoi nikio ndoka ni atumenye hamwe tutikane kuga uguo. Karibu sana. Thank you. Looking very beautiful. Young and promising. Young and promising. Yeah. When I grow up, gavera gadireda kuhanani. Bull. Yes. Haro aku. Ndi mwega muno. Na ndakena happy new year. Happy new year. By the way turikaine last year. Mwaka mukura ngona gataguonete mwaka uyu. Tondu twahingire mwaka hamwe. Koguo ni gwenda na kugeithia mwiroreri witu na gukena ni gukorwo hau na kumunyita ugenji ndagwo Pastor Ndegwa Bull ujagiria mwena wa Ruiro na ndikire muhonoku Jesu ni mwathani nie nguga ndikire mukuru muno na ndikire munini muno omudira okuru wa hau ugo gatagati-ini na ona ni ngikenaga ria ndiratungatira the young people na pia aria marenda kuingira thiini wa marriage the singles aria maratuigua muthenya wa umuthi tondu nio magumeirwo ni ndeto ici muno na nikio ndikiri haha kaingi ngwiraga na riria ndiratua guka ni nyenda ngoka kurira andu anduthi ngoka matatu-ini ngaigua ria kurerwo na ono muthi no ndakiuka ngikanagia uhoro uria kuhana koguo nikio ndi haha wena fresh data niguo karibuni sana na tukiaria uhoro uyu na ngwenda twanjirie he Madam Catherine na nijui ni horo kuretwo kiwona horo wina kieha muno horo wina magi muno na kuroneka unfortunately mwiretu niwe wi hatika-ini niguo you know as much as turamenya ni kuraina case ya ndagitari wakoretwo nake gwatini ucio no na banene ono thuthuria weko mwana wa kairetu niwe hatika-ini na tari rugano ruru rwa muthia kwa tuka muritu aimite all the way athirifa agoka gatwikania account na ngongo agoka moyo wake agoka oria wagithire agakorwo mwena wa thikaru niha hitanite tondu social media ndirathama na ithu tutirathama no nginya twibange niguo ni wega tugi ati nonsense social media ri niguo gugutura by the way social media hana ta ngai tutionaga ngai na tutionaga social media no ni tukinyagirwo ni maundu macio meko no ni wega tumenya ati kwa social media ri kwina andu ni mundu na tondu twenda kwaria uhoro ucio acio maroragana ri ni wega ngukanie we mwiroreri o hamwe na nyina Ndegwa ati ndukane gucemania na murata wa nenda-ini jaya nenda-ini na ti othe oru koguo ni wega umenye ati kuria kwina oru na kwina nega githungu ndimeraga do not meet all your online friends offline
Koguo no nginya umenye no ungimenye nake offline enda jaya nenda-ini na ni wega tumenye mundu uyu ri no uroka guturaga mundu uyu okaga akarora profile tari ugithirore profile yakwa ni ukuona na ni majiraga ta imagine majiraga ati ni mu cute ni ru nie kere mu cute gari no kana ti mu cute zamenya gaka ni riri ni ka Ben 10 karaceria njira koguo ni wega tukiaria tumenya ati nonsense common sense ituri tumihuthire muno mokaga kuria makarora profile yaku marora profile yaku ri magagwikiria magakwira we makwiraga hi babe nigo maja mu cute mie koguo megokwira hi babe hi mu sexy ogigwa mundu akwira mu sexy ogita makaginya na njiri ati maramwira ati nyash poa ni ndirari gwa ngai nyash ne kumya no ogiona mundu uyu mutiuine muno na nioka ithako ria hakuhi muno ri umenye ni red flag no kira gigutuma muiretu ume ongongo oke guku gwitu ni haha roisabu arokire ri niki airetu ni maraskumo muno ni gukona maisha ta maku no matiramenya ni karugendo kanene uthiite koguo hakona roho wokoroku no koroku ni irima ritari muico wona wakoroka muthu no wakoroka muno koguo kimundu gikiri kirahuthira maundu mana na maundu mana ni maria kanyau gekaga kanyau gagathiaga akamenya atiri haha niho kaviaga okagira koguo gagathie gwetha niyo itago na githungu to search ria karetha ri gagacoka gakaricognize atiri cihetukagira haha cie nyingi koguo ni haha ngutaima koguo agoka inbox yaku agago search ri agacoka agakuricognize nigetha riu ahote gugucapture agagutumira mbeca. Haya twe hau ri na ningwenda ngurie kiuria controversial na ndona ino ne direct ikoretwo ina maũiguigui maingĩ muno koguo andũ nĩ maronania mĩena yerĩ tondũ hena andũ maratete hena andũ maraiga airĩtu nĩ maũtuguo waiga but ndĩrenda njũrie atĩrĩrĩ twĩ generation mbeũ nyinyi especially tũirĩtu marekĩra hihi in a way that ũngĩona no wĩcirie it's inviting kana no anyita hihi ũcio nĩ ũndũ ũmwe naguo ũcangĩrĩire gukorwo me target ndimetaga nguo itago kura kwa macho ono gikorwo rekira nguo ya kura kwa macho kana urathukuma na kiria giaku ri ndwagio ni kuragwo ni mundu no nginya tugitire muoyo tondu we aikorwo tuma nawe na ndina kura kwa macho ri ithe ndogoke tonyo rakienda kiria koguo reke tutie muoyo mandiko ma Ngai haria ndego ikaraga mugiti atiriri ati mundu ombitwo ni ta Ngai koguo mundu ria uragaga mundu ri oragogo ni Ngai kana oragogo ni mundu ungi koguo ria wikirio kiu wikirio ri ndauma haha haku nonsense ri mandu magira ciringi 10 mamenya kana ni nie uyu ndego gutumira 10 egutumira 1000 cigana ona gwire atiri ucio ni mutego reke njuge na gathu kanini do not bite at the bait ndukarume mutego tondu wona waruma mutego ri nduhota kwiruta mutego-ini ucio koguo we na wero ni mundu tucemanie we urie ciuri igiri kai dhahabu ino nguite ari onye ndi nayo when the deal is too sweet think beyond second. In fact ndironire akiaria okay of course ni ukoretwo na andu ingi mararia na ni mbugura tuyuria atiriri uceroragia atiriri agituike tugene ni nonsense da approach ori nyambe ndiyurie why do I think I'm so special? Of course tondu ariri ahituka ari angi othe ri oka we ni ki nguga mogwati memena yeri mogwati memena yeri na kisi ici turona ri thaa ici ri na githungu tuga ni tip of the iceberg ni maundu maria mareumiria kwena maundu mangi mahithikite kuri andu maturamethaga andu ao tondu mathire na makiingira maundu-ini macio so ni kindu kia mbere nguga otoguo ngwenda gu support councillor Catherine uguga kindu kia mbere ni ati thine wa social media ni ta ghost ukoragwo kidate ni kindu toi ura fall in love na bisha wewe very genuine we muiritu bisha icio wekera hau ni ciaku ni ile ciaku no mundu uyu urona na nikio rimweturaga andu atiri mundu ni mundu na bisha ni bisha koguo kiu urona ri tikio rimwe nikio uigwa tukira andu atiri ona mungimenya na ngathie cemania na mundu akiuma nduka mundu ni ri arathie nduka-ini hau rucini atararehariria athie wira riu ucio niwe riu mundu ti uyu riu uhana o kana uhana o ni rucini agithie nduka hau uguo riu ucio niwe mundu akioya mugate hau kana karia rucini ucio niwe mundu riu kindu kia mbere thiini wa social media ri
andu matipostaga failures ciao, andu matipostaga mathina mao na support hau Catherine auga uhoro wa ati competition yere ikuo no ngikarora iritu aingi mbica ni wonaga no muhuri nduonaga ndukona no urahura mbica icio ni wonaga at cost anonymous, you live once, but the taker is anonymous. Thanks for this treat. No, the treater nduramuona koguo ri mundu ni ararora maica ma mundu ucio ungi thiini wa online tondu ugurukio wothe ri umete thiini wa kurora social media andu acio angi uguo mundu ucio ungi arekira uguo arakonia ikaraga kanyumba kega ucio uguo arakonia that kind of life nawe wona mundu ranjia guikiria tu febe uguo ri yanjia guikiria tu febe na njiraga iritu na maigue wega rucini rwa muthi wenda mbia cia mundu rume cia tu ria cia thoguo no we ukona mbia wenda mbia cia mundu rume cia tu ria cia baba guo ngukurora maitho-ini ngwire uguo ona ko mutumia we ni ati no tumairwo ati ni mundu wakwa ati you know I appreciate how you treat your family. I don't know if that man knows the value of the woman who he has in the house. Do dhahabu ile nayo what kind of a girl do you think you are? Wewe dhahabu we anako we ureciria na uraharirio tondu ndururaingira mutego na mundurume atakomete nawe ciana iracokire cukuru ni akuhuragira nginya rucini thimu kuria kana umeretie mata babe have you swallowed ni umeretie atonete keki ni uragio kana ni umeretie mata ni urahuhia wega ukarigwa atiriri ni ndu ino ndeigirire nyumba mundu nginya wokira ukirire nginya ndananjira agithie this kind of a man urokira rucini na raheci na mwiyuri atiriri nikiki oguo ri nikiki special we nakyo gikiratuma muturume uyu akumbirire ma message maugo mathaka na njuga atiri wenda gutonga wa mbere utugaga utonga it is not sexually transmitted niguo wenda gutonga you must be doing two things utonga ni maundu meri kana matatu undu wa mbere gutonga either you are selling goods or services either ni indo rendia ni nyonaga kana ni services wendagia ni ndi mutungatiri ndi kinyuthi ndi salonist ni services ndi mutangathi ni services kana nyendagia migunda kana nyendagia manyumba kana nyendagia thoko haha kana ni indo cia kugairwo na cia kugairwo most of the time ugigairwo na ndurendia na nduragura ri nikyo itani na miaka iri andu aingi makuanagira indo ciao koguo njugi atiriri mundu wothe uranjigwo umenye gutire mundu rume we mbia cia tuhu mundu rume wothe nginya nona nginya to nie ndi muciari ona ciana ciakwa ngithomithia no njetereire muthenya umwe nie ndimeraga ndiramuthomithia giaku we wiki ni giaku na giakwa haya yakirinde ndi ukura ndari cukuru nie ri niona ndambire gutigira kiu ndathomaga hau tondu riu ri muthenya uria nderirwo rucio ndigaroka ri na ciana ni ciarirwo itikaroka ngira no mwega guthomithio so kigutire mundu rume ukoragwo na mbia cia tuhu na ungikona mundu kwanza oya akiria no he mundu ngiko appreciate tondu ni muyaine hari undu murekete akuhengi no mundu roya ngiri ciake equal 1 2 3 4 5 6 ngiri 5 agakoneri na kifauri na ti wanyu no ona reke gwire rimwe ni tumumbre magarume ni woka hoyana na mundu rume uyu ajia guguthomithia na ti wanyu no gathi ukaje kugatiriri nyonete ngai ti ngai wonete we ti ngai wonete ni mutego wagire kurora ti ngai wonete hau mundu ti wanyu gutiro ndu mwitanitio na ni oroya ngiri ciake 50 ati aguthomithia ati oro uguo ni gukwenda gutire mundu rume njokere hau ringi gutire mundu rume okoragwo na mbia cia kuhana cia tuhu no ni ndikirira cio to ndenda kumanenge na cia kwandigo wita handu kando ngukutengererio ha mitambo-ini ciringi ngiri kana rimwe kana ciringi ngiri makana matatu hari thini wa mpesa yaku ugerie munyaka waku 137171 account ni mwikire ndemwa K na wikire ciringi ciaku 99 ni 137171 demo ukwandika kana hari he account wikira K na wikira ciringi ciaku 99 na nie ngunegererie ciringi ngiri magana matatu kana ngiri igana rimwe o tugithiaga na mbere twina ndereti njega muno makiria na no nyende utwaririe haria thiini wa Facebook page tu hihi ni ureciria besha ni iracangira party nene muno ya gukorwo maundu maya hihi magikika na ngwenda tuke kuri tondu no introduce topic njega muno tutingiuranwo nayo topic ya besha tondu haha o thigacagaca-ini no ri hena mundu renda maisha mega
hena mundu renda guikara uria kwagirire na hihi ri negunda twa ni turegete okay ndikwenya kana ni turegete mentorship ihana atia itu tondu maundu maya ri ni ta kuongerereka ndikwenda kuga matiari ku no ni marongerereka tugeyuria atiri ni twaika hi tukera ciana citu wina 24 ri rugo we no ko drive Range Rover ikoni ya kugairo but in real sense wathokomire ri nigetha ugure Range Rover na miake you know ni turabatara kwaria maundu uria matari ground ni tuyo ni kuhe ciana citu maundu matatu tumahe umenyo tumahe uria kuhana na tumakanie mangi ya kuigwa riu wewe weka waku ri ni weka waku angikora ni akoiga woi na ari korwo ndirigwira mami anjirire na tondu ndegwa ni arehe uhoro wa mbeca ri ni wega tumenye mbeca niki mbeca ti maratathi maya twina mo muhuko okay mbeca ni uhoro wa kiroho okay nikio Ngai andikite akuiga atiriri ni atuheaga hinya wa kumatha utonga koguo rira waria mbeca cia mundu murumeri na ti thoguo ri waria hinya wake what yes okay todo ni thigino yake ni waria na nikio eguka gukuraga oh really yes todo ni hinya wake waria nake mundu aroka kuraga anduri aroka kuraga andu niki todo ena kiumarakara noko ni athiete agatihio ni muturire noko ni andu amendaga kuona thakame ya mundu ikinyururuka kana ene ikeno ingi cia undei muno nake aroka kuragwo niki na niki okaga ika gwirie tiara tothe anende-ini wagio ni gucemania nao nja ya nende-ini nonsense airetu maranjira atiriri Mrs. Karira nie am making a kill no ni wega gwire atiri you're not making a kill you're meeting a killer or meeting a killer so making a kill ni kuga ni ndirathokoma ni ciraigira uria kwagirire no ru wona cikaigira oguo ni atiriri ati uramiti mundu agukuraga na besha gutire undu mwega igagwika matuko maku magukua no tucoke tumenya to uyaroragirwo wa muico ri uyararengirwo inuku ri hena message turatumeirwo ndegwa ni uwe thiini wa athamaki 19 he mundu woragirwo agitinagio inuku koguo kwina message na githomo kiria kihuthu nonsense ni thome na riene ndikana thome na riakwa na iretu tugacoka tugatwika buramatu kamwe ni karandikire uko mtandao-ini karuga ni kaba kangirengarengwo handu ha gukua na thina na ndiroria DCI wiko kau ni kanyitwo to ni coincide kara insight ari angi koguo ni wega tumenya atiriri mbeca ri cigwethwo atia mbeca ni gwethwo ciethagwo na citiukaga rimwe tigisi cia kura to he windfall he farafara tuguthie gacece ona muthweri akuga ati mwenda pole hajikwai koguo moiretu witikire ni ithwa ciarire tutika drive airetu aitu makinye handu meguthie guceria mbeca icio tondu mami aramwira atiri wendo ri hakiri wendo iciragia riu wina miaka 26 na no guthie turathie maguru ithuothe tumenye nja kwina mutego maguru ta nyamu amivugo ja kuria ri kwina mutego koguo ni wega muiretu onawe ai koro mami nyaragutindika ri nikio kwi mundu ta mentor na kwina counselor aria na mentor cio mwire atiri haha guguthie atia muciari ni kava ukoro ugithie cece na ciana ciaku ciothe cece gukira gwitiro kiimba kimaratathi-ini na nigwenda njoke thutha hanini tuge uhoro wa values cia muturire tondu thino wothe urauma he values very true what do you value he kiuria woria he no na ndirake na he oguo he kamundu karandikire ngandika mundanda kaundu very funny karauga atiri mimi nililelewa vizuri na wazazi wangu hii tabia nimejifunzia Nairobi hizi tabia mbaya aciari aingi ni marutite wira wao mundu okatao ni uria kurathi ona uria kurathi yo ri akanja kuruta mitugo miuru you remember ni ndokite hari mwenge kwira atiri nie ndi munini ri ndikahito nie ndiakiri kihinda ri kahikega ri ni twathiaga mahenya na tukaheo mugate na soda no riu twaheagwo kamugate kare kanini twagetaga kagui gwitu kamugate kau kanini na gasoda kare kanini ku ni ndai na kioneki ni ndeciragia ndane undu ri ingika satisfying muno muturire-ini ri ni kugura riu kimugate kiria kinene ndona akiareho tukaheo maceraisi na gisoda kiria kinene thie njikare handu reke ngwire nonzizi ndicikarire handu ndiema
niä kä that was one of my visions in life kiroto giaku rä u ngeciria rä rä a ngaona mbeca ndarä a kä må gate kä u na gä conda kä u rä nä ngakorwo rä u achievete niä ndonaga achievement ndioä kwä achievement ingä ta gwä ka maå ndå mangä rä u nao andå aingä rä icio neki icio na iroto icio rĩ nĩ icokaga ikagimara no ikagimara irĩ maũndũ mangĩ ũgeciria tondũ nĩ ũronire ng'ania agĩcirĩ na kajuku kana kademio rĩ na no koigua nĩ araikara ka one bedroom nĩ ũraigua kuoja pressure ya ikuya nyumba na deco you see deco ukona deco curtains iria ciekuo gĩtĩ kĩrĩa gĩkuo na we warora kĩrĩa ũraikarĩra you can do anything. That is ni values ciaku wewe yoete atia niki kiu gikuhe gitumaga uigue we valuable ni mbeca ire nacio muhuko ni mundu rume uria murendana nake thaa ici ni hari urathie out kana value yaku ikumaha you see airetu mamenya atiriri value ti gwikira nguo cia goro no wikire tariu ni gagoti gaka ga corona njikirite ri I think it is even around 5 years no gatingegiria munjete guku tondu value yakwa ti giki njikirite value yakwa nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa value yakwa nĩ ũrĩa ndĩyoyaga kũmwĩrĩ tu value yaku ti mbica iria ũgũtwĩkĩra tondũ rĩu macindano kĩrĩa kĩragia andũ aingĩ nenda-inĩ no wĩkĩre no wĩhũre mbica nginya wĩ nũi tondũ ũiguaga moralo yaku rĩ yambatagĩrio nĩ view nĩ comments na likes nĩcio iratũma wĩyone wĩ mũndũ akorwo mbica yaku ĩna likes ithatũ rĩ ona nĩ ũkũmĩruta tondu nä å kå igua wä down må no tondå nä å roneire nonzizi kä ra yake rä ä rarä na likes ngiri igä rä ng'ania kä rarä ä rarä na ngiri ithatå koguo niä yakwa tondå ä na likes 50 rä value yakwa ä raigwo thä inä wa social media likes na likes ona nginya wakora må ndå araexpose nginya kana ka må thenya å mwe one kana tu nä tondå arecira validation yake nä andå makå laikä ra na magå commentera you can expose yourself you can go anywhere koguo njokere haria ngugite value yaku ndiri thiini wa likes that value yaku ndiri thiini wa views value yaku ndiri thiini wa comments nie ndingithima kana ndi muhunjia kana ndi ndungata ya Ngai na value na likes na comments kana twanyitanira number 2 ndakwira andu ayo ra date ni ghost mundu ndumui kiu ekirite ndumui na tondu ire turanyue kwi na kiundu urenda uticia arata aku so riu date no wetwo ri handu na njiraga andu atiri date andu manditaga mena nguo ino blind date ri na nditagirwo blind date nditagirwo andu mehingirite handu you know it's like an interview uthiaga handu hena andu aingi so carry a friend ona ko ndego ikara metha-ini yo ri what we do njiraga twiraga andu ri twaingira dating ri kwanza especially cia online ri carry a friend nonzizi he andu ndirenda guthie na he mundu ndiramit ira murata no ngikorwo nduri ati murata ono mwe we mundu muru njira mundu ongigwa ati nie ndiri arata ndiko we we mundu muru tondu nawe nduri mwega ndungiaga mundu mwe utakiri muru muno muthie nake ndungiaga mundu mutari muru muno thie nake umwire twaingira mukawa uria na mundu ucio ngwika ngimuhuragira thimu nigukwira akiingira ona ndikuku introduce you see nonzizi you don't have to thie uikare koneria o haria mwisho na ni njikare haha ni ukuona mundu ucio agiuka koguo ri I know I am safe no ri weire tu tondu urenda gugatutisha ri tondu ringi nduramenya kana ni gathuri karoka ni kambaba ona gakura no kega nie ungianjiria ati kaba kaheage ndawa cia pressure ndangirero na thina na ture na thina koguo kindu kia mbere ri ugithie dating ino ri dating ndungithie the first day kuona mundu ya Airbnb exactly ndugithi kuona mundu ya Airbnb no kira kiratuma hihi guthie tondu ariri thogore ya thoko iria yatwagithia kurugama na guku tubeba kuria thogore ya no icokete online dating tondu apps citagwa ati ndigũcigweta no nĩ irora nĩ ora nĩ uramenya rĩu nĩkĩ gĩatũma yũre yanjĩtie na ti nĩ wamemenya ĩyo thogora yacokire kũu in that wanyona kũu rĩ ndona ndegwa bull kũu rĩ ndiramenya kĩrĩa arenda na niĩ ndiramenya as in we cut the chase tutige tutire tukihurithania kona wena kira ndirabatara ndina kire urabatara thogore yumite physical igoka online guku no riu gwati ni atiriri oyoka online ri no kuo kurakwira andu ingi muno na ndegwa ni arehe kiugo kiega muno uga gukonwo ino turari orofia no mundu agikono nonsense ri mundu ni amenyaga mundu ugaga ati na matamana kana ngwiciritie na niguonete na ngeciria koguo na mayuka gukinya hau ri mundu akoragwo agiciria nikio rokeika
aroke ika tondu riri ni aramenya fio haha ndira gacera ke no tenderu no to ndarenda mundu ungi a confirm uri areciria ri akaheneka ndegwa ni arehe kiugo kiega muno bisa wi ndithi ni ndi mukire nyaga tugaga mbisa obana ta mwanga muwe kogwe ko nende-ini mweru gacianyu riu niki magakwira atiriri umatumire mbisa wi ndithi wamita wi naked nude ni wega tumenya atiriri nonsense mundu urakwira umutumire mbisa yaku wi njaga ona we mwenyewe ndoyo ni kwihura mbisa wi njaga to no uhihinye ka batoni okore ni umitumire group ya kanitha koguo bisa mundu agwitia mbisa yaku wi njaga umenye iyo ni red flag na mundu ucio ndarakwenda we ndakubatarite uhana ta uria mbia twikiraga mutego na tugekira nyama tutirekirira mbia nyama to ni tumiendete turenda nigetha iuragwo koguo mundu uria wayo ni kuona mbisa yaku wi njaga ni gicicio no uthie wihiorie na wihiorie ringi tondu gitire hakiri gitikaririkana mundu wa nenda-ini akwira umutumire mbisa yaku wi njaga ri arenda gwika kindu gitago character assassination arikuhuthagira arikwira riu igutuika baiti ingi arikwiraga nonsense ithe ndwandumire mbisa yaku bana mwanga muwe riu wona waga kundumira musara waku ri nigumikia blackmail ukaje ku blackmail nigumikia nja no reke ngwire atiriri akoo ni wamitumire ri riu ndukumiretrieve koguo uria gwika ni wikire ngothi ndito a thick skin umenye no ikio anytime ira kurai na headline gatheti-ini umuthi kwina ingi koguo itikire kwaniko rimwe uconoke riega urikie no nawe wanikere ni na waniko ni uguo no nawe utatumite ri ndugatume ringi ndukigia ati ni kwendete acha na ku film paka na film paragasha na wewe asa ndakwira ni character assassination aikoro ni wikite uguo ri aikoro ginya ni uthiite wacimenya kimundu kioraga ri ugwika atia to no ginya tumahe solution ti kwioraga kana solution ti kwikia andu angi mutego-ini to ni tuonaga ona marwarire mukingo mundu akoiga ni nani kuthie ngiheanaga nigetha tukua turi ingi ndugatege andu angi ndukeyurage tondu ria wona wakinya kwiyuraga ri kwiyuraga nonsense ni gukite kuingi muno na ndakena muno tondu twariria tuiritu twitu no turi ona arume gwiciria miena ni nguga ni miena yeri na tama it takes two na ndamwirire atiriri kindu kimwe kigiaga arumeri aingi muno no ni marakihete mukana ndigacokoria ndeto icio kindu kimwe kigiaga arume na kira gitumaga hende tokite na ndio kale twari uhoro ucio niki gitumaga mundu rume anjia kugia tubeca kanjia ubani na ugakoraga thuri kangi kenyitiriire hau ngari ni gatire kaingira social media ona ni mundu urakahinguriire kegi gekirite hau gakandika my new car in Jesus name tondu riu ri mundu ucio ndari na munini ri ndagire ihinda mwana kena miaka 20 ugu tuka mundu 20s especially kuria turereirwo ithuiri tutiari kindu koguo na mundu rume aje gutuika stable late 30s na riu 40s how no I think the 40 mid 30s mid 30s na kuingira 40s how no mundu arume ingikora ni anyita the first million ngiri 500 na gakora riu ni arahota gwika tundu twake uguo maundu mari eriragiria kimugate kiria ndimwirire ri eriragiria ri niki arahukaga na giconda thiini wake riu no gitiarahukaga gikimugate tondu nevara ni aroraga tu mundu akauga hau kau no nyende kumenya ni mara mwihuguro tondu mundu meri tumbitwo turi akurora ona atumia ni wega mwitikiria thuri anyu ni akurora na tiga kurakaraga discussagi na muthuri ucio niki wakirora ucio kari kiwona tiga kurakara tiga kurakaraga atumia tiga ikurakara tondu unuona ni hakwi muthuri ucio na ni tangi ngotengi gonyoka tondu ni araigua bio ni akurora no tondu atumia mungitwana na muthuri waku kana mwina mundu waku muone mundu muthaka wewe mutumia ndurora mundu muthaka urora muthuri guo kana aracuthiriria na riu you know is an opportunity for you kurani meciria ma mundu rume niki giko gikimugia muthuri waku preferences yake ukamera ati niki warora maguru macio guo you know discuss kama komata komemega kongienda you know ariai openly tondu mwagire uko muri arata
Rikiratha tondu menye ndeka icio mundurume ucio discussion ire koretukire meciria-ini make riu ri uyu ni aingira Facebook na ni aronio ni Facebook ndikana wanyita ni ajia guthi gukora tuiritu kuu na tuore ithe mutiugire turekera twitagwo cume irego cume riu na to mundurume wakajia kugia na ma idea na ma fantasies koguo ni akwanjia gukageithia hai haru hambari yako hambari iyo urakora wandikirwo hambari na ureke ngwire akwira atiriri si unitumie namba muyitige disclaimer kwanja acio meho no mundu we thiku ici na miaka 40 sorry and they look so good akiri ithue tutakiri thati ni ithue pia cio hambari no nyita na riu ri thino let me tell you reke ndimwire undu umwe gutiri risk nene ta muiritu kudate married man. Let me tell you, the moment you taste a married man, this is my 13th year. Okay. Koguo nijikarite na Pauline wakwa na ngamenya atumia mendaga ki. Okay. Koguo the moment wageria kuni date no ugigacoka he mwanake ugukora ndoro ndongomothi urigia gwatiri na ni Pauline na tondu wa mbere ri athambitie mwiri na meciria nduthikiririe tugicemania na hau 2011 na Pauline ri tugicemania 2011 ri nie he maundu maingi muno itoy how to treat a woman but we tuikanitie nake tukagiana ri ingikorwo ni example ndiraheana na the pastor na mukamenya kunjetaga pastor to niona mutiririkanaga ona muritu wandu mira njeti akiona kwanga pasi ati you are so good to be a pastor ndamwira mwari wa ithe witu may God help you tondu ndona kaini karenjia kugera ri ati ogwo nderwo ati we ni muhandi sana gukua pastor ndamwira ka pastor magiru kome mathararite nona ni amenya karaini no nyita kena karaini riu ri ka discussion ri mundurume uhikanitie ri approach yake he muiritu ri ikoragwo iri classic tondu ni tuwe weak point gi approach mundu wina mwana ona ndikwamba gu comment we ndigukorwo ugu recommend na gu comment I will just recommend you my goodness your baby this you are so hot as a mom of two oi na very na gutire combination njuru ciana cia cukuru ta combination ya loneliness and dry spell that is the worst combination that can kill you riu ona mundu akoragwo akiuga atiri nione kabako ni kuhenio arahenia reke nyambe tu henio na ni uramenya wega tondu riri ciugo irio rerwo ni mundu rume uyu ri ciugo riri mundu riria ugathii ucemania na mwanake ri mwanake igatindaga netho cia tu no turie mutura ni ukugete ati mbeca cia mundu mbeca bure no ciao wenda mbeca cia mundu mecia tuhu ria cia thoguo ona brother yaku ena hiki arahe ndangikuona tugikiria he mundu horia tiriri wenye hatuna baba tukure za nani riu mwathani amuteithie muthukume na wethe ukingaia kuhe muthuri tondu cia muthuri waku no urie na ti cia tuhu tondu no uramenya no urie gimera haria ugucokeria athara maitu mawikire tukunde tumai no tuguthi na mbere na ndeti tondu hena maundu maingi muno na bottom line tukeyuria atiriri to nginya turagane you know it's not as much as turaria na twari maundu ma tondu mothe mathiite magakinya haria ni hena muoyo wa teo na ni tukuria haria tungigeria hiyo na gukorwo tugikigitira ona tutige gukorwo tugikigia na njuragano ici na tukumba guikiria hani no ngicokereria ni gukunengeria ciringi 300 kana ciringi 100 ririkana urageria munyaka wa kwara thini wa 137171 demo ukandika kei haria he account name no gekira ciringi ciaku 99 no rio gwika ni gwikara ukigeragia maita maingi tondu na mweko akithagia 100 ona ciringi 10,000 cieta bonus na ndranengeria ahotani eri thini wa ikerekani ni 137171 demo ugekira K na ciringi ciaku 99 na nigakunengereria ciringi 300 kana ciringi 100 kana bonus ya ciringi 10,000 ahotani ni eri haria hothe uri you can be a winner woti undu rakugiriria na nigukorwo nginengeria muhotani witu tugicokeria kitombe tukunde tumai turaria maundu maingi muno makiria tugicokereria tuthie na mbere na ndereti ndukae guthie haraya Kameme TV.
Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Uncover the mystery behind some of Kenya's most infamous murders. There is a pastor, he wants us to be prayer partners. I told her, Christine, please, no. A relationship everyone was envious of. This is a model and there's a photographer here. Wewe ulienda Shakahola lini? How did they all happen? What's the journey that led these victims to their last door? Nikaona Agnes kwa mlango wakivutana na mzungu. We want closure for this case now. Enough is enough. Both victims of police beatings. Na maana watoto wako wanauawa nje. He would have gone places, man. He could have changed the world. Watch season 2 of The Last Door, premiering on January the 7th, 2024 on Maisha Magic Plus. Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology. This partnership is all about providing good quality learning to children involved in Compassion International program. Mwalimu Plus brings online learning that includes distance learning, academic content, as well as learning videos that is aligned with the Kenyan curriculum. By adding our online platform to their programs, Compassion International will be able to provide quality education to children in underserved areas. Hihi mwena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Tugakereria guku thiini wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na kunyitanira na ithue na gukorwo ugituhe mawoni maku. Ni turaririria ndereti njega muno makiria yigie kindu gigwitwo wendo wa nenda-ini. Turia njugire tukianjiriria kwana andu manona wendo kuo na makamecemania makahikania a bururi umwe a ngongo na kuri oho kigitagati-ini kiu mundu agakonwo mbia mundu agekora ndai na na oho tukona even extreme situations kuria mioyo ya andu iurire na hiyo na andu mangiyumiria marie uhoro wa ndeto cia ndindi kundu wendo naguo utwikaga wi maundu maingi muno he andu hihi magikirite ni undu wa maundu ma manonera kuguo nikio turakiaria na ni guthoma ndumiri cia kuria mwena wa Facebook ndaba gukuririkania ati we no wihotane ocekeri icio turakiri uhoro wacio ciringi 300 na ni gukorwo nginengeria muhotani witu kahinda gatakiri kuraihu ndenda thome mawoni tondu ni tuma na mawoni tukaha nigetha tukaraniria mundu gwitwo Ndegwa Bull ni ekugite atiriri besha waguo no gukorwo kiria cia mundurume cia tuhu no iria cia thoguo gutire mundurume uri besha cia kuheana tuhu no muhaka acokerio guko na maoni ma ndirona ni maramakia muno tondu ndarigwa atiriri hala kuikarite atia na riu madiri na baba ri ndureke nditume haya na mundu agakiuga na riu gucokie guoko ri ni kuraga mundu he mundu rorio guo mwathi gucokaniria guoko ri is it necessary urage mundu nowadays ona arume akuheana mbeca icio gutakiri na ni ithue ahiki turamahe kinya fair moke kuria turi na moka matika mora na moka in fact no ni mundu roria ni gwathukire akorio ni mundugu akanjoria no sisi haya tucemanie mbia mikamira oh cold
ndirathie tondu ni gwagithukire akanjetiriri na uikaraga ku arigwo ru ni ani no horo wa Airbnb arakuria ru no wike atia kana no oke kuria uri uikaraga ku njuke koguo tactics ru ni nyingi mundu aikare bangire na kwanza mundu turauga uhoro kwanza mundu ucio nginya mutari muonana reke njoerere hau ha mundu ucio tutari tuonana mundu ucio etagwo stranger nonsense ungirora ritwa stranger na ritwa struggle to strangle goito tisia namba cia mbere ndeta cia mbere ithano ni imwe stranger strangle koguo ndira warehe mundu ucio stranger hakuhi nawe ri ni gikuo kira uretwaririria ugwati wogwati ni ati ugwati wajigate itheru marigiririo ukarehe gikuo koguo ona tukenda ku joke na maundu maya ri maundu ma moyo nonsense tondu moyo ni guthira uthiraga ucio mundu agakua na karigano na ria muiretu etuika ni agukua ri umenye hau hora descendant ciake ciothe tondu muiretu ni angiathire aciare koguo tugitire moyo ona tugithia ku date tondu ngia tukanditiro no ngia tukendana ri o make sure ya kwamba security yaku mwenyewe it's supreme tondu no uthie wicirie ni ukuria tondu na cia thogo cia kuria ni ukuria cia mundu uyu ugicia gucokia guoko ri tondu ni stranger ri gikurage mundu murume ri tabul no mundu murume obetwo ni Ngai maundu matatu wa kugitira wa gu provide andu wake na wa gutongoria nikio wonaga hari reithi muno muiretu gwitwo ni mundu murume oke tondu ararora a father figure no to ni kuru ri tikira guthoma na riene ndukingire gitengereini gwiria do not bite at the bait of pressure tukiri horo wa besha ri hota ukoti njuragano ciikuo kahinda gatari kuraihu ri tukiona horo wa trendaga tondu to maundu ma to gukuma happenaga niguo ni nginya it's ni undu wi the na he andu turaugire me ma fantasy he maundu me mageraga meciri-ini mao hendu meyumirie kugeteru mwiritu ugathie ona reke ngwire he itura itekugwita uri Kiambu County mabuthũrirwo kwari na brother onene muno maguka makiubuthũrwo koguo ri ugakora hena andu marendania to pipi wewe waku ni gwetha tuire ukenderia ria mena security tu twakinya ku kwina drugs kwina kiri na meri yao ri matikoragwo literally no mundu ucio maundu maria ekwo ti mao mundu ciiko iria maronana nacio kimwiri ni cia kenyo njugire ni cia ungoma wahota na no ngura twario horo ucio wahota kwa gukua niguo no mundu wakua na theini destiny yaku na conscious yes na no ko turatinda tukiariria haha atiriri ndukambe gu trust mundu muno kiu reke ngure mbeca ici nikoragwo very ni mbeca ikoragwo ni kihofa mbeca iria ni hau ni gucokera muno mbeca ici uraheo nyingi niki wendia weta we uri atiri niki wendia you are either selling goods you are either selling goods or services you are selling your soul ni muoyo waku urendia but you don't want poverty riu what is poverty tukiambiriria hau poverty niki thina niki poverty is not just about money kuri andu atongu muno but they are so poor they are so miserable dio kiugo gya ko nikire kuingietha kwi mundu utakomaga na mamilioni bengi na kwi mundu na nikio ndirarirĩtwo atiriri no na ga single room gaku urahinga no gakoma we Ngai ni akurathimite muno kanyumba kau urahinga gukira one bedroom uikaraga ukimenyaga ati no gukwo ndungirehe mundu wanyu nona ino o mundu ni ari party ri ari hagira thiini wa nyumba ino nona na tucokio hau poverty niki kuri andu mena ngari tha ici but they are so poor tondu ngari ino uri wa migurire uri ya logbook ya mwandikaniro nake tigo mikiraga maguta tigo rihire by the way insurance ni mundu ungi different tondu areciria ni he mundu ungi wagurite koguo insurance ina mundu ungi different ngari ino ni mwikago mukimenyaga hena ungi kuri ungi wikirite maguru ngari ino ingitwa kugirwo ni ukwikira ngari service ukimenyaga hena uragurite atiriri nonsense kai kwi mundu rugamaga giti hatari na mundu ungi murabingana nake we uri wakora mundu agika campaign yekagwo niki nonsense campaign yekagwo tondu riri governor gutiri governor rugamaga wiki tiga mubunge akawa koyo kimani wa icungwa ndaiguire arugamite hindi imwe wiki ri na kiheo ri aya angi othe ri tuturaga kihitahitano-ini ona Paulo akiwa tutura kihitahitano-ini ni gia kugeria kweheria no wiho na riu ngoma iria ciekwo tondu ndiciitire ngoma ni ati kuri maragira nginya aria me nyumba
Nginya aria me nyumba ni atiriri nonzizi. Nginya atumia aria me nyumba ni maratwarwo date. Hayai. Ukona tu mutumia wa kwihariria ukariwa te nikio wetha karirio u. Tiwe murathie nake. He mundu na niyo ni ahikite. Ni acio ndakuria oragia. Maugaga negetha nene kauruke ha. Maugaga ti muthuri waku ndirenda. Ati wa muri ati otuge de buru anjuri I'm married. Ndienda muthuri waku. Ndenda. We ni we ndirenda. Ucio ni ugwati munene muno. Tiwe no akonyo wa muthuri. Na njokere hau atiriri tigai wendo uyu wa kuitirira mundu emotions ciaku utari wa muona ri. Tondu this long distance relationship tari ugakora tari wa iritu aitware me gaf. Mendanagira hau magabanga ruracio ciana igabangwo makabanga mekuge ciana cigano hau makahikanirio hau nange makadivorceaniro hau. You know jeraga ndo atiri investment to ya mbeca. You know investment ya time and emotions no na kwanjia kuhe mundu emotions ciaku kwanjia kuhingurira mundu ngoro yaku mathaa maria ungiakorwo nginya ugithoma Bible kana wi mahoya ri ukoragwo ukimuria babe uko kwa nini na kutext kuoni babe uko ukakora mundu agiikite ringi mundu cio ni akublock ugakora nginya ni wanjia kunyitwo ni ulcers ni wanjia kugia na high blood pressure mundu tari wa meet na ringi hindo ni muthuri wene ta Pastor Bull no ni tajirio riri giki tureta wendo ri ni njugaga ni emotions na emotions ti love no ando mawigwi macio waitirira mundu ri wa munengera mwabanga kuri tari kuri iritu tha ici no kurira mararira tondu babes cia America na UK ni irari ciuke na marokire ti ati ndanoka oka akihoririe thimu akina mutumia guku riu na wene waregiria na kia Kenya we waregiria na kia Kenya tondu uronete mundu wa UK na ni uraririo githungu kia USA no rero God bless you God riu tha ici riu no uranjie kwira mwanake wa nduthi he account gacenjetie no twaranirie no waitiririe emotions ciaku take your time take your time tiga kuhea mundu ngoro menya ko manage emotions please na ndagwira na hau ni ngwendaga haikirwo caption wimenyerere indo igiri dry spell and loneliness na ndukana hitu titumi cia kuhika dry spell and loneliness ndigutinda ngitariria mami dry spell niki no ni riria gutari na mbura riria kumite muno na riu tiro ihinda ria riega ria gukorwo kingira in a relationship mundu endaga riria ngoro yake ri calm riria uhoreire. Haya nituguka hau tondu rehera kondugerera kuria Madam Catherine no ngwamba kunengeria muhotani witu Shekeri tondu akiriho ciringi 300 na ni njira huthu muno makirio nayo ngihotanira 137171 ndemwerekira account K haya account imwekira ndemwa K no gekira ciringi ciaku 99 ngakunengereria ciringi 300 Rosemary Duta no muhotani witu wa ciringi 100 na ni wagikorwo gikiamukira mukahoro ucio na ririkana turio na ingi otore Rosemary hotanira onawe ri no ukorwo uri muhotani wa mbeca icio tugagithie na mbere na ngakuna kure thini wa mutambo mawoni maku ni ndirakimona na ni maingi andu matigatumanire mbica mundu arija mundu angikana gwitia mbica utari na nguo apana ndukageria gwika ngai he muthuri wa kanitha fulani wa huri mbica ngikira mpango akano agituma Facebook pe anyway na technology ndiko ici ina maundu maingi thimu ici cihoire batoni cause you never know ugukorwo ugituma koguo ni wega twakorwo tugigithema haya waiga loneliness na kindu gigwitwo dry spell haya icio ni njega na ni cia feelings cia na guku ni mawiwigwe na ti mehia it's very natural by the way no hena kindu kingi gigwitwo thina poverty tondu ungirora hihi ni hiyo ni kuiririria riri maisha maria shiny gakari kega you know guthie holiday thiko ici riu ni ndu wa social media ihurite ri ni kurathio staycation in fact uragia ahiretu marutaga wira ri tondu niguo nie ndutire wira ingikahoya rutha guku thi nduike ni guthie holiday nginya thiko igiri you know kugu hena ndu mena miturire ihona nduramenya kuria mararuta mbia so hena ndu wakuona tari taru nie ndiragiginya na ri nie ngikoma nyumba ya rumu nie muciari wakwa kiginyana tukiria ngima na turungi rucini kana no ima gicagi ni woka campus nduri woka Nairobi ni ria mbere nduri wona maundu maya you know na ru ni company ndiko campus gutukona ndomu uria muriganetie nake ri ginya nguo iria rekira you know so then usangeire atia also na ndramenya twi horo wa values nima no ground he maundu maria kuhana niguo
Todo thina ndonoka 2024. Ni otoire. Ye. Ona hindi ya mami no kwari thina. Na hindi ciothe gutire mundu tagakona nyige gukira. Gutire mundu nonsense agakorwo ti mundu akagukira kwinake wi mbere yaku. No meyuragia. Why Catherine? Why not me? Good. Riu kiugo kiu why ri handu ha gwiciria why wiciria what can I do? That is what we are doing. Riu ri macoke mamenya atiriri. Yawetia burubia. Ngai ugite atiriri ngarathima wira wa moko maku. Kiga kiria giathirire itondu maratiracemania kuria maririria business ni gucokania guoko gwo uga kiria giathirire ti gia guthukuma nonsense rekejire gathugu kanini. What we take casually makes us casualties. Wona tuoya kiga uhoro wa gukomania na njira ya huthuri nikio tugukua muno. Abotige mwerekeri kwa njira ati ndiko ciretwo pochi la biashara. Wabugo niko ase. Na tondu ti ya biashara ri nikio tugukua. Nonsense ntuwe kumenya atiriri kiga giathirire niki. Kiga giathiri ni ho ithuothe tuciaragirwo. Koguo ria twathaka nakio ri twathaka na uciari witu na destiny itu. Koguo akorwo ni ukwenda thina ukume ri gutire mundu gakua ni kuruta wira nakio. Na kidogo ujaza kibaba. Koguo ri tugie kahora, tugie na wetereri, tugie na patience. Tuage na patience ri ni tugakinya muturire nonsense ri titagutengera 100 meters ni marathoni. Akiuga maisha no maya ni hau gukaga maisha by the way niguo maisha no maya na tondu maisha no maya ri ni magitirwo mugaga yolo you only live once no you only die once. Gitira maisha maku nigetha rucio ukarugamia njiarwa na njara ciaku. Thina na ni ndona mwina kamunyamu kau getagwo thina haha thi kamuka the plant thina wirago nduri meri kuri mutu wetagwo thina ni ukiri haha nja hanyu okareke haria kau ka parasite thina ri nduri meri koguo ti kuga ati tondu nduraria wega umuthi ri ndukaria wega rucio tondu mundu wothe nonsense ri ena hoti yake. Tau hoti yakwa ri ni kwira ciana citu cikaheane kwirire tu memenyerere. Koguo ria wathie weitanga ri kwina solution waima bururi waku muiretu gukwira atiriri ona we mwanake tondu ona anake by the way ni marahenio muno makero mathie na no menya mwanake na thina muingi muno tondu mwanake ni wocodomaicaga mwanake uri ongi agacodomaica cucu na agacodomaicwo. Koguo mwanake onake agia kwimenya ri ni akuona thina muingi muno. Na mwanake ho ri kwina riu atumia aria maretwo sugar mami. Ile dia kwira ni majiraga wi mo cute ndakwira ni ka Ben 10. Na ni wega muno. Onde marakwa. Neo majiraga wi mo cute. Na ndina miaka 57. Koguo ni wega tumenya atiriri mwanake no. Na tungi mwanake angihota kurugama wega eiretu ni mekurugama wega nake mwiretu angihota kurugama wega ri anake so it takes the two. Ben 10 amenye ni gutukwira atukuire mbegu nonsense. Umuthi athuri othe mangikua ri na matigakue miafata no tuciare asa we tia gucokia ni ihenya. Imagine athuri othe mangikua nonsense no tuciare hatia ndewa tungiciare atia no mutigirwo tondu rucini kiroko ngirina riakwa ria mathaa meri na wewe na riaku ria mieri kenda njiare kairetu. Koguo muiretu niego ni gwikua gwikinya muno makiria. Athuri othe mangikua no tuciare no tungikua atumia athuri matingiciara. Koguo muiretu we understand muiretu na githungu etago girl ungiandika kiugo girl giikurukite kiratwira gift in real life. Koguo tondu muiretu wewe kiheo kia bururi ndugathie kuria utari save. Hindi ciothe ugithie kuona mundu wa nende-ini nja ya nende-ini ndugathie wiika. Na common sense yaku please umithikiririe. Mutumia jiwa wakero ene ithatu intuition na the sixth sense umithikiririe muno ya gukania tafadhali itigira gukanika thina to physical thina ni mental. Na thina uria munene muno nonsense nirio utai na thayo ngoro tondu ni koro urakoma kuria kunene na ndui na thayo ngoro ri that is very expensive. Koguo tumenyerere ngoro citu
tondu nonsense ndugathi gukombora mwiri ungi wikare tiga mwiri uyu waku we naguo no rikane December ni ndokite o haha tukeria horo wa mukingo kwoguo kure urathie ri uguthie ukore mukingo na watwira ati marakomo nao handu hothe nonsense guko gwa kuruta guko gwa kuria ona guko kwa matu ona guko na mukonyo ni tondu atwerigirwo tafadhali gia na border ciaku thina ni umago nonsense ndari cukuru ri ndetagwo buku oma omothe ni maranyona ngeria gwa Kameme TV thina ni umago yes otugwa kiuga thina nduri mirimu irorire no guthithathira mbe na gukorwo tugikiraniri na ririkana twi na ageni itu na awe urio hau no twende kuigwa muhwa waku tondu uyu ni undu tuhutitie na hithi tutikorwo twi ha tondu ni kumenya tumenyete maundu mothe no ukorwo gitwariria no tuhurire thimu namba itu ya thimu i hau thi wa TV yaku no ukorwo gituhurira na watuhurira please unyihanyihie volume ya TV yaku nigetha nie hote gukuigwa na nigetha tuhote gukorwo tugikeraniria tuhurire nigetha tukorwo tugikiaria ndeto eno wendo wa nenda-ini na iko ukiri na experience na niguo twatugire handu monaga wendo na makahikania na tukana ona methe cianja in fact he mundu andika uga ni atumagirwo mbeca ndegwa na ndari ona mundu ucio na ni aciriaga na mundu ucio thengi koguo actually acio ako kwanza kuri andu marona airetu na ndimere uguo ri riu biashara gold mine iri hari andu a murimo na nie ndaugire ni ikirio tondu riri andu ara ni maregire nginya gu support wira wa Ngai irio ni andu a Ngai ni ikirio tondu riri tugukigiria naki no umenye ona ucio ona ko ndaroka ndugecirie muthenya umwe ndagoka na ngiaga guka ndugecirie na mechanism ya kumenya uria mbeca ciake angicikinyira bottom line ni atiriri mundu wothe ukuhea kindu giake ri kiuria ndakuria atiriri what are you selling are you selling goods or services we wona wecokeria we uraheo ri umenye nikio gwika na nikio njugire o hari ha values ciakwa ta muiritu ri ndirenda ngacoka nyumirire kiundu gikinyumiririe ku niki what do exchange of souls do beca nikio gitagwo currency ni kindu current ni kindu kiriera-ini no utumirwo M-Pesa ya 10,000 no thiini wa spirit the ya kiroho ri ukorwo there is an exchange of souls ati kwi kiundu giaku kiahingwo ndukonwo ni mundu rume ungi ungikuhikia nginya mbia cia mundu rume uyu ukagimenya hari ugacicokeria icon wa mukirire mbia niki gitumaga andu meciria icon wa mukira 10,000 kuma US kana UK ndungiamukira roho umite kuraihu really what is hard to travel money or spirit the spirit goes riwa hari atukoragwo tondu haha nja mundu urona nja ni arona riwa ri kana maturi tondu wanathie na ndege ri haria matu makoragwo ri makoragwo handu hakuhi no ni umonaga riwa ni rigukinyagira kuma guthie kwa riwa ni miaka igana so wagire kuyuria atiriri koguo marori magi travel kuma ku magi travel na ki tugaga toni ndikire muhunjia ri ria turaruta undu horo wa maundu ma spirit ri tugaga spirit yenda kindu gitagwo point of contact o muhutanie tu point of contact niki kiu ndahuthira niki kiu ndahuthira gugukinyira you see icon ni munendana na mundu thiini wa nenda no kanja ku develop love riu ndirenda kuria wendo na spirit ri niki kihuthu spirits can travel mari kwa ngati mari hoya ma Danieli manyitirwo riera-ini koguo ri mbeca icio uratumira uyu kuga atira ayekora ihunda ri undu angijika thiini wa thi ya kiroho ni ugabatara deliverance one day ni ugaka gutugia muno kanitha-ini tuko nie ndihumbaga ndi muthaka na nyonago wa baba tondu roho ria ukurumagirira ri wanyuthirio ni mundu uria ri na ndimwire kwina magongona maingi muno marathie na mbere actually kionda kwa atiriri umenye ni transaction ureka na kionda kwa atiriri bieci cia mundu wa kuheri he transaction irathie na mbere kuri andu matumagwo nginya makanitha-ini kuihurite ukomo ucio kuri andu matumagwo either makome na single mothers either makome na virgin either makome na atumiene tondu demand ire ya demand okuria maroho maria rari hari category ya andu aragire gukoma nao koguo ri weri waheo mbeca ri we urecia no mbeca no thiini wa thi ya kiroho ri ni kuri transaction cia kiroho cirathie na mbere we nitwanja ngaru niki ingia tuka serious mutungatiri ni aria mutungatiri na tumarega iwe serious aya tugathina benji tukina mwiroreri witu renda gutwarĩria na njira ya thimu tukimenye nake kuria kiri na nitha tukigue mawoni make. Good morning Frederick. Niyo. Ohoro waku? Ti moru. Na igwa kuhana atia? Utina na oru. Ni ngatho no gutwirorera.
Ukwenda gutwira atia muthenya wa umuthi? Wada kumwira atiriri. Gutie na uru. Ekatiriri. Wada kuria kioria atiriri. Mundu mutumia wa mundu agirakinya guthi gukoma na mundurume ungi na kuhunja ri. Akoragwo agiciria atia. Okay. Aya kende kiuria tarani tu ni ngatho muno gikere thiini wa mutambo. Akoragwo agiciria atia. Kana aigite muthuri wake ha. Alright. Haya. Ke nguriria kiuria giaku. Asante sana. Haya, nguciria kiuria kiu ni loud and clear. Loud and clear. Ni kana no nyambe njuge undu. Ni itana ne Catherine. Ni hakwa kurikana na haria thomete ndi mundu rumendikire mutumia. No ndi na mutumia na ni amugeithia muno ni arerorera. Koguo riu niki waigwa ndanjia kurikira. Pauline Ndegwa. Pauline arerorera. Na ni arerorera na kazi ni citu na wanja hena yune hena ngimarerorera na aria othe maragitwirorera. Mutumia kinya kukweherera wi muthuri ri no reke njari riu haha riu ndiraria ta mutarani mundurume abataraga okuona handu ha gwikira giko ithwe arume na nikio igwaga henda na heana kira gitumaga arume magwe thiini wa sexual scene kana thiini wa magerio kuri arume ona tiaganu ona tigubanga no handu honekire ona kecoka kuuria hathiri atia no na nikio onaga thiini wa andu aria mendagia mire yao ri ni hinya muno kore handu arume maikaraga tondu mutimia gwiciria ati athie ona mundurume uri ati eciria uhoro wake ri no nginya korwo either ni depressed kana ni drunk anyuite njohi na dawa ndari in her own mind no mundurume ni onaga uguo akiripotea arume maticiria na ciongo igiri ndigukenda kurikiria hau kira atawara nikio kira atawara at that time acoka gwiciria riu kimweko thutha mutheri. So no mutumia oyo agigathie ri we muthuri no nginya we uri atiriri muranirwo ha ni ha muranirwo ni ha mutumia waku ni ha ngoro yake ya so we rori atiriri okay we wacokie mwena wa thumu ni ha ngoro yake wathire ukimurucagi agicoka agikoro ni araguciririo ni mundu ungi o haria tukire na riu social media ni ciokire tene ni ngirero ndera gwatiriri atumia matithekagwo nao ni meguguikarira no heto emoji aratumirwo kamundu kahana rucini okira ona tuka emoji na nduramwira nduri akanjia kuguciririo na haria koguo nawe wi mundu rumeri no nginya ona we nenda-ini ici ri utigire ni uratumira mutumia waku tundu muthenya ukamuiga busy to video to maundu uguo twakumukenia twa wana ndagakorwo ngurire campaign no irathie na ki irathie na mbere ndronire mutumia ungi ne karira ni tuguka hariwe nigetha njoe mwiroreri witu mutumia ungi akiandikira muthuri wake message during the day aramwira atiriri I am very good thank you for asking na ndaroretie akenjasa aya duka wi ni we mwega hello wi horo waku kwega muno karibu sana thini wa dereti itu ni ndiramu watch niguo haya ni ri ndina kiuria na ngoda kuria muthuri ucio ndariga ndirorete riake etagwo Pastor Ndegwa Bull ya na ndimwendete na ndimuonaga social media niguo haya ni I'm married for the past 8 years. How many? 8 years. 8 years, yes. Na ukoretwo gi terrible, let me say terrible for the past. Alafu niki hiko kiria utangithie kwanyu nonaga aturia kwathukana ukora kwanyu haya aciarire we are so obsessed with the guy obsessed na huyu jamaa si ati anakuangana dina kako na do maybe anawapeanga chini ya maji nona lakini asi safa wini tuthie kahora ni aciarire kume obsessed na mwanake ni aciari akwa mami witu okay na ndiye kale meko jigo mami witu tata witu like they are so easy okay koguo uraiga kihiko gikoretwo gikina misuka suko from the beginning tondona muthigi wa kihiko kiu gitiari kiega nona okay koguo rira wathie guthukira uteithio kuri aciari magakorwo ni maragwa mwena wa muthuri na wakiuga koguo hi ungienda kuheo kihonia yo kiuria mungihota gukorwo ni kire ngienda kuria ni riri okay ni solution
solution yakwa ni kugia ni gutuika financially stable hote kuyeheria handu haha niguo no riri ni kireje ndakuga no mwariririe ohoro wa ciari aya ati we push you to stay in a toxic marriage niguo ndigathi kumasabia kuria gicagi. Okay, ne thengio muno ona ni kukorwo gituhingukira ngoro ikara thini wa mutambo. Asante sana. Thank you. Thengio. Cio nĩ mwĩrori tugĩtwo wini na kĩũria kĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitĩrĩra. Ngwenda tũcoke harĩa herĩrĩ he ũrĩa mũtumia angĩgatuĩka nĩ mũhiku rĩ na nĩ athiĩ hihi nĩ ona mũndũ tuge nĩ social media kanĩkũ commit na mũndũ ũngĩ rĩ akoragwo yiciria atĩ ũhoro wa mũthuri wake ndegwa nĩ atũhe kuma perspective yake na igatumia hiku maikare makĩroragwo maikare makĩaragĩrio mũthenya na makorwo makuga I'm good even if you have not asked. Makoiga thank you for Adonia text. Hi honey, thank you for asking. I am very good. Nĩ wega tũgĩe na mĩhaka. Mũtumia ombĩtwo kũigua. Nĩ igua tũrĩa tũgatũmĩra tũ emoji. No rĩa mũtumia akinya rĩu twĩhe njĩre ndegwa thĩna wa gwakwa. Rĩa mũtumia athiĩ kwĩra mũthuri thĩna wa gwake rĩ nĩ ta kwĩhitha ehithĩte kanua-inĩ ga kĩng'ang'i. Marigĩrĩrio kĩng'ang'i gĩkĩ no gĩkamũrĩa. Koguo mũtumia akoragwo akĩgeria gũceria ũteithio no akagwa moko-inĩ ma mũthuri ũyũ ũngĩ. Na to understand ũtharia nĩ kĩ. Mandĩko ma Ngai mugĩte ũtharia nĩ mũtego. Ũnyitaga arĩa marakarĩtie Ngai. Koguo ndũkaga o rĩmwe no nĩ wega tũcoke tũmenye tukihika ri uria twatengeragio ni muthuri uria karira anyonaga rucinĩ akandengeria riu wakinya kuria ri no nginya nawe umenye ni wakinya kihiko-inĩ no ndunakinya muturire-inĩ koguo no nginya you make your marriage thrive koguo tutika menyerane tondu kumenyerana ri kurehaga kinyararano koguo mutumia niki areciria atiri hena kindu kiega gukira giki ndinakio no muthuri wothe ri na mutumia wothe ri tumbĩte ũndũ ũmwe koguo the best thing ni urimire gĩkĩ wĩna kĩo nigetha nyeki ĩno ikorwo ĩnjega gũkũ nyeki yagagĩraga nĩ kũrĩmĩrwo kĩhiko nĩ wĩra na wĩra ũcio wagagĩraga nĩ kũrutĩrwo wĩra koguo you work on your marriage gũtirĩ kĩndũ kĩega kũrĩa nja tiga ũgwati ũkwĩgĩrĩra na tondũ ũtharia nĩ more spiritual than physical ri nĩ ũkũhanda mbegũ niguo mandĩko moigĩte ngakinyĩra ciana waganu koguo ũngĩigua atĩ nĩ ũkwenda kuma na nja rĩ tiga kuma na nja angĩmugumaga na nja nĩ tondũ rĩrĩ mũthuri wakwa nĩ ndĩreciria nĩ arauma na nja na nyi ndĩmũherie njĩka rĩ ndĩrĩ marũrũ wona woima na nja rĩ nĩ rũgiri rwaku rwagũa Daudi nĩ athire kenjorie so ĩno nĩ both kũrĩ arũme na kũrĩ atumia Daudi nĩ athire agĩkoma na mũtumia rĩrĩa Nathan okire amwĩrire atĩrĩ nao akũrĩ magakomo nao mũthenya koguo mũthuri na mũtumia tũgitĩre kuma na nja tondũ nĩ rũgiri turamomora tugitire nĩguo gũkũ social media-inĩ rĩ tondũ tũraria ũhoro wa wendo wa social media wona mũndũ agũtũmĩra message ndukamũrehe hakuhi hau hakuhi nĩ hatũkwĩragwo nĩ bull agakũria namba yaku wona wamũrehe namba yaku rĩ rĩu no wamũruta kũrĩa social media nene wamũrehe nguhĩ kũu social media kwĩkorwo na button njega mũno ĩtagwo block dio block no block ũrĩngĩ no tũrĩ blokaga ndukamũrehe hakuhi tondũ gũtirĩ mũndũ nonsense ombĩtwo na mbaũ tiga metha ĩno wona wero na kufeel we ni muswiri ucoke ũthikĩrie hau mũthuri waku akwĩraga we ni kama boga muswiri atakuamusha kwa hivyo o block no block mapema weka boundaries na nĩgũka hau tondũ ndakiuria no mũritu woria kiuria gĩkĩ kĩa mũthia rĩ bottom line okahe kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca finances of course nĩ kũrĩ na foundation kĩhiko ũrĩa kĩanjirie no he kiugo yani hit atĩ if I'm financially stable then nĩngũhota gwĩka atĩa kuma koguo already in a state ya vulnerability koguo angĩona mũndũ ũraitĩrĩra kĩrĩa arabatara rĩ no gũthonga hau hihi niho andũ aingĩ marĩ nĩ kwarĩtie ũhoro wa mbeca na mandĩko maugaga the love of money no meanaga the greed of money is the root of all cause is the root of all evil gukorokera mbeca gukorokera ũtonga nĩguo nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa maũru mothe mwarĩ wa ithe witũ auga kiugo kĩega mũno na he handũ ngwendaga gũthiĩ tondũ nĩ ha bata mũno
auga horo wa aciari yes na ngwenda kunyitania horo wa aciari na social media okay na kure icagi-inĩ ri aciari nĩ magĩte ona itananji horo wa aciari na marriage ri aciari nĩ marahe ciana ciao pressure muno tondu Pastor Buru ri nĩ arakĩire baba o nyũmba ya ihiga na ararehe ageni a Nairobi nona na marahingũrwo na njĩraga aciari na maigue haha wega handĩra mari mahingũrĩire maitho mũthenya ndĩmarorete ta Pastor Buru wona mwana waku anjĩrĩria gũita mahiga ma gũgwakĩra ũkomenye nĩkĩ areka ndagakorwo ũrakĩrwo na sehemu ndũgakorwo cira biacara no twĩrirwo ndagakorwo kĩu ũreciria ũrakĩrwo ũira ũcio ũraruta atĩ mwana wakwa nĩ aringĩirwo kĩama rĩ nĩkĩ gakĩringĩte kĩama kĩ Ngai ũka ũmenye no marakira Ngai ahũthagĩra andũ listen ũka ũmenye mwana waku nĩkĩo kora mĩciĩ ĩngĩ tũraga mbara na haro citagathira ũka ũmenye nĩkĩ mwana waku ekaga tiga ku worship mwana tondu ate une aragire mbia gukira andu aria angi wirutanĩrie rimwe agũtũmĩra cia kũrĩha mabundi ri umwire ndũhĩra nginya cia rũciũ harĩ maroka aikaraga Nairobi mwire rũciũ nĩ ngoka ndenda kũmenya wĩkaga atĩa na wĩikaraga kũ ndenda kũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ tutaga online jobs tondu ukawonio na wĩre sister yake kana mũndũ ũngĩ akwĩre nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio tondu ndĩgĩikara nyũmba ngarute wĩra laptop-inĩ tarĩu na haha ndikuhena nona rũicabu ĩno ũkoraga we no we ũthiaga wĩra no andũ angĩ matindaga nyũmba na mena nginya ngari parking itũracirĩ njihũru mũthenya hũrĩtwo mbica mũthenya thaa 5 thaa 6 ngari cibangĩte raini na ti ngari hũthũ cihũrĩte hau ndungu rĩu koguo rĩ no andũ me nyũmba aciari manjigue haha nĩkĩo ndaria na Gĩkũyũ wanjia gwakĩrwo onako nĩ graduate-ire mũirĩtu kana mwanake ũyũ please menya mwana wakwa arauta mbia kutiga kũmũ worship ona ithuĩ atungatĩri niĩ ndingĩ ku worship nĩ ũndũ wa mbeca ciaku niĩ nĩ nyenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ ũreka na ingĩona wĩna mbia nyingĩ icio ũraita tondu nona mbeca ũnogeire nonzizi nĩ cirĩ karuo keho nĩ cirĩ karuo ona ũgĩteithia mũciari waku rĩ nĩ ũkoragwo nĩ wenda akoe very accountable no rĩu aciari amanjia kuona mbeca rĩ matirenda kũmenya irauma kũ na nĩguo na system mekaga nonzizi ta rĩu niĩ ingĩenda kũwini kwa Pauline na nigetha ndũre ndĩmũhinyĩrĩirie ta mũire tucio rauga ngũwini aciari yake nigetha aciari aya ingĩthiĩ ndĩmagũrĩre tũmaũndũ twega nonzizi atĩ thutha wa wiki 2 ndĩnjikagia mũthengiri 2 agathiĩ broti kũnyua ngaikia mũkũrũ cia cukari cia kĩama nĩ ndĩmũrĩhagĩra ngacoka he kaũndũ ndĩramekire kũu mwana wao ndamũnyita kanua ndamũhinga ona rĩrĩa agathiĩ kuga ũru wakwa ndigamũthikĩrĩria rĩu nĩkĩo niĩ tarĩu kanitha-inĩ ona ũko wĩ mwega atĩa wĩ mũthuri njigue kwĩna gathĩna gaku I will have to listen tondu na ithuĩ ahunjia tũhingagwo maitho nĩ mũndũ ũmwe kwĩna harambĩ akarehe milioni mũtumia wake ona angĩoka akwĩre ũru wake ũkũmwĩra reke tũhoe mwarĩ wa ithe witũ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwega koguo aciari na mũndũ ũrĩa othe ũricĩire mũndũ gĩkĩ ũyũ ararehe rĩ rora akorwo nĩ mwendwa wa your daughter kana wa your son tiga kũkunĩkwo maitho nĩ mbeca ũkaririkanaga mwana ũcio waku nĩ wagĩrĩire kũmũhe room ya kwĩ express no menye ta rĩu mũirĩtu ũcio rauga nyina nĩ agĩrĩire kũmũhe nafasi ya gũthikĩrĩria ona ĩko mwanake ũyũ nĩwe mũrĩhagĩra nyũmba nĩwe ũrathomithia sister yake tondu to gũthomithĩrio nĩ mũndũ ũyũ ena life yake ndikae twanyitanĩra koguo na aciari no hahanjĩkĩrĩre mũno nonzizi na aciari tigai pressure githĩ tũreire ciana icio kanyũmba kau ũguo kahana githĩ tũrerete ũguo tiga kũgio nĩ nyũmba ihige werakirwo kwa neighbor maandĩko mauga atĩrĩrĩ narĩo ihinda rĩa kinya rĩ ĩyo nĩ kohere thu ithatũ nĩ nyendaga ũguo nĩgetha kamũrikanie ndĩ pastor kohere thu ithatũ 11 narĩo ihinda rĩa kinya rĩ nĩ ngatũma maũndũ mothe mathakare kana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ndũmĩte maũndũ mathakare mũciari ũcio ũratuona rĩ tiga kũhe mwana pressure ya gũthomithia mwana ũcio ũngĩ to nginya athomere academy gĩthomo gĩa thirikari ta rĩu kwa ndĩ na tikũmwĩkĩra campaign rĩ ndaiguire nĩ ngiri na mena nginya terazo kuri andu mathomeire group of schools na magatuĩka failure na angĩ mathia school in groups na magatuĩka successful that's right koguo rĩ tiga kũgĩa na pressure ya ũrĩa kũrekwo itũra niĩ ta rĩu nonzizi ndingĩkũhenia ũmũthĩ ndoka na matatũ na nĩ nyendaga kũingĩra matatũ-inĩ ngaigũre kũrauga niĩ ndingĩoya ngari ici indo ciogwo app tũtũ twa ngari atĩ nĩgetha ndikoneke ngĩthiaga magũrũ itangĩgĩkua nĩ gũthiĩ magũrũ nĩ ona ngĩkenaga ndacemania na andũ arĩa makanja atĩ ona twakuona Kameme ngamoria ngũhana atĩa ĩ tũkaranĩria no tũtige pressure aciari matige pressure
andu othe matige pressure tondu mathina maya mothe marauto social media na kuona ni ibore areka ri na kuona mundu ndarathie wira we urokaga wira nduri kindu nyumba yaku na ndi 90 iria ona nginya ndungioera live ku tondu kateni isia ira ikareno ti hano ihoro ya hire ni kando no please tigai pressure ya muturire mundu ni endaga gikeno kiume na theini ngoro yaku igena gikeno na thayo no menye ihinda ria kinya Ngai witu no agatuma maundu mothe mage no ntizire kijarerie wini ndagike o imwe tu wini ai kroma midara kuigwa na fafari no ungi no ungi ungithie kwariria tondu uga toxic marriage no ungi ni wega gwetha alternative igi mwirari wa Kameme TV twathi na mbere na kwaria horo wa maruru ma wendo wa nende twaritie maundu maingi muno rucini rwa umuthi no kihumo turacoka haria he kindu gigwitwo mbeca na mbeca ti njuru mbeca ni njega muno in fact mundu uyo kwiraga mbeca ni njuru we ta mwiri akunaizio nacio ikaranie nacio tondu mbeca ni njega no bottom line uraciona atia na njiretaria atia niki urahavu kuneana tondu na tari guku turaruta wira ni mathama tutuneanire ni tukirire hena kindu no nginya uneane nigetha unengererio koguo kindu gigwitiga uhana ate no tugire to nginya ukue physical na ni kiha muno makiria no mundu waku ana thiini ahota gukorwo no guthie na mbere akihwererekagira anyway tukiria ciigi mbeca na ciringi 300 ciringi 100 iria ngwenda gukunengereria hare thiini wa M-Pesa paybill ni 137171 demwe gwikira account name haria K na wikira ciringi ciaku 99 na nigunengeria ciringi 100 300 kana bonus ya ciringi 10 7171 account name demwa ni K na ciringi ni 99 nayo kihotanira ciringi 100 300 na bonus ya ciringi 10,000 hare thini wa M-Pesa yaku no nginya wikare ukimenyaga kana no ukorwo wi muhotani twaithi na Benareti tunagai kuona kure mwena wa Facebook mawoni maku ni maingi na ngakiona mwikuo muno makiria na ati ona atumia ni maroraga uguo arume no atumia ni maroranaga ni ukiugire athuri ni akwihugura na gutire muthuri tondu athuri magucagiririo ni kuona na ngakiona maendomeri nyingi muno makiria no gwera tukiherere na wagweta kaundu very interesting kaka ngari ici cia ukuio wa personal icio cia apps ndi kwari na ndereti ya thiko ici nginya andu matirakinya riu nyumba Airbnb ndaigui hero boro inagwo ati backseat imekuwa love seat angikorwo he andu bangikuhe uhoro ni andu ara matwarithagia ngari icio ndianda kuweta kambuni tondu ni nyingi ngari icio twaragwo hihi maima nyumba cia ikeno muthuri hihi tuge ni wene kana ti wene you know na haria horo no ho kurikira haya na ngidona bisa ngejuru muno muiretu imigiyo kana hi makiumite sherehe rucine muri umaga githie kundu apartment tuge ni gwa kuge kama wathi kundu na rucine guci ndamenyaga ni kwaingirire so kama warikandirie nake na muiretu enjara hurwo ni he faranda-ini tondu raririkana riri nyumba ni riko ni wikarite hau na riu airetu maranyokira mababao then go that as much as hena besha there's something else tondu rimwe na we suba ni wiciragia o hanini no riu hagoka he kindu kingi gikurehe mawigwi maki tondu ndici ciothe ni itwaranaga you know johi tondu na stonari citurona special ile ya mbere ya mwite gukitia ya starlet ni wonire ni hari na mihadarati okay kana tondu riu ri kwina gwati mwingi muno tondu teithie maundu mo no ihote gukab tohoro wa pornography no uhoro wa drugs no uhoro wa johi ri no uhoro wa wendo ni citwaranaga na ni wega njuge atiriri na ni wega tondu ndina muhunjia haha Ngai ni wendo no wendo ti Ngai Ngai ni wendo no wendo ti Ngai koguo ainkoro ni urathie kureba tondu wina wendo umenye worana na Ngai wago moko-ini ma mucukani na ni ugwati muno tondu taru scenario yakituka uga wagakora hauja wakona hauja ndanakora tuiretu na handu ni haha itekugweta na hau mirema rucini kiroko tondu anyamu ino ndiraiguire igitwo aluta service airetu magathie makanywa kuma Friday na anake magathie Saturday na tuona kiugo aluta ri tugecia no kira gia Portuguese continue aluta continue kira mini
sengi marauga rira we muriu wenywete no kanywa bangi kwoguo na tukona tutu ni turi tunini muno muciari tondu twari uhoro wa social media ri na ni marekire form 4 mwana oka university ri ndenoka wira oka guthoma kwoguo ndukage kuka kumurora tondu kana gakarokire kena miaka 17 angi maroya kibande makinya 18 muciari ni wega uririkane ora Jesu atwirire ati tukona ohoreri ta ndutura na ugi ta nyamu ya thi sema mwana waku menyora mwana areka na ciana cio cikanjira akiri my privacy no mwana urio mwana na guku woka guthoma kwoguo tafadhali ugithi thibitari ya andu a meciria tene rira twathomaga ri gwakoragwo na andu genuinely manwarite murimu wa meciria riu waingera meku ni ara manyuire njohi makinywa bangi makinywa ndugugio na nicio turona munini wa president akirwa nacio muno kwoguo ni wega muciari ukiariria ciana ciaku weke kindu nie wakarira ndimwiraga ukorwo very hot ukorwo very honest ukorwo very open no ukorwo very truthful no koria kiuria gitagwo rhetorical taria turonia ugo gwa Kameme TV magituonia mbica cia kuu kuroraganiro ri ita ciana ciaku hau thikiriria nao wathikiriria umoria atiri kiundu kiu ri ni urakiiguire kiuria kienda kuria ni atiri what are we doing uratuigua uria tuona no ria kwero tureka atia nigetha turigiririe angi muciari nenda cia ukinyaniria ri no twage gukinya Instagram Twitter ciothe no ni wega ukoragia mwana waku atiri kou ni uraiguire ona korwo nduneigua ri ni kiuria rhetorical banga kiundu nigetha uguoithie mwana uyu kiria gitumaga mundu oima haha haku thi akarona guku akarona kuria ri ni tondu wa guoya kugutho ni ngari twikire ciana ici uhoro wa guoya mamenye mahinda maya kwina ugwati muingi muno na ni njuge ndauga ugwati ni ati ugwati wajiga teithero marigiririo ukarehe gikuo niga turigiririe ciana ici njohire na ikenore ni cithiaga muno na mandiko maria ndegwa thomagira Sunday ri mwigite atiriri njohire eheo aria maenda gukua iyo ni thimo 31 kamuhari Kenya gucoka ginya hara mugwanja alcohol is for those people that are dying maheo nigetha marigano ni misari yao tugacoka tukerwa atiriri ati njohire wana wanyua niwe kama odo stupid gwire atiriri drugs do not add value to you drugs are not cool they make you a fool kwogo akoro ni already wina kaurimo gaku itondo gutire mundu tari urimo wake no degree different ucoke urio na wina kiwendo na wina social line kondo gwothe ri ni uguthuka andu uhoro wa nenda-ini ngai atuteithie ukinyire nenda-ini akwira nyaciako ni poa block kabisa akwira ni mukute ndugecirie no uhege kumukira gwirira atiriri mareciria I'm making a kill when they are meeting a killer tutikwenda gute moyo ungi ni tondu wa social life ndironire na niju ni kwikia turarikia ndironire muritu ngiakiargue na of course ni debatable gutire hindi arume na iritu tukaiganana niguo twambe twitikire uguo na riria mwekora ni mwauma social media ni mwaruta horo ucio hau ni weruka tuonane ni watumirwo ginya ni fair kuyugirwo ginya na ndege matumagirwo ginya ndereba depending na no you know wakinya kuria mwihingiire ri ugwati ungiuma kana we muruka ndumiriu mundume one mukuhe atia ng'ang'ana nake you know kuguo wambane wa expose no imahare social media ni woka riu yatuka ni physical ono ngiendaga kwithara ndungihota tondu mahinya ona mere itu yake mutegoi-ini already baby girls we are very soft tender na twendaga tender love and care you know ndonire mundu ngiendekira mundu maradate ati please take care of the baby amoria which baby amira me I am the baby turi andu akuru
menyerero koguo rĩrĩa weira atĩ no ng'ang'ane na mũndũ you cannot koguo ndiga atĩ maũndũ maya matirĩ kuo no he bata wa kũnyihanyihia risks tondũ kaingĩ nĩ kwaga na nĩ ndĩraiga of course ona arũme nao magĩikare makĩmenya you know no kwĩna andũ oru gũkũ nja bottom line ndatugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũngĩrũma ngui tiga gwĩciria ngui ndĩngĩkũrũma. That's right. You know ndũĩ nĩ wĩciragia ndũĩ nĩ wonaga atĩ niĩ ũrĩa ndĩ mwega rĩ uguo ingĩhĩtũkĩra he ngui ĩrĩa niĩ tondũ ndingĩmĩrũma rĩ tondũ we nature yaku ti ya kũrũmana no nature ya ngui ona wone ĩkirithĩtie hau ũguo wega nĩ wĩra wao ndũkerũmithie ngui njohe na rĩu koguo rĩ no uge atĩrĩrĩ aniĩ ũrĩa ngoragwo ndĩ mwega rĩ ngui ĩrĩa nĩ kuona I am a baby girl nĩ ũkũrũmwo kũgũrũ so rĩu we no nginya ũkorwo wĩna ũgĩ no korwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ andũ aya mũndũ ũyũ twambanĩria rĩ tũgũthiĩ kũ toko ndathie kwirumithia ngui njohe you get ndathie kwirumithia ngui njohe na njuge o ngui tondu auga ni kurikia kiria twikite andu ni magire ngai handu thini wa miturire yao tondu everything you see in this life it is in God maundu mothe you see the word of God the Bible maundu maria mothe turaririria ri it is carried in the Bible ugenda guikara lifestyle njega uikoni wa mikire mess na no wende gucoka njira-ini tondu oria turuge tutiukira tondu ithui ni ithui ega ni ithui na ni ndinauma iguru tondu kwa andu marona tatumire matu tuguthaka puru ati turathaka Hawaii puru na Musa ndoka nyumire gwa Pauline na haha uguo 44 koguo ndio mundu na onani no kurutanire ndireka atia ndirerutanire koguo ri no ni atiriri he kindu gikoragwo thiini wa kiugo kia Ngai he kindu gikoragwo thiini wa kwihitha thiini wa Ngai-ini na kindu kiu ni giteithagia mundu muno ithira twahonokaga tondu ni ndari ya mirago gakia na ni gucoka ino jambe no ria ndire magego mamwe ndikwenda kuonania online on national TV no andu aria twariaga nao ri na twarugaga muratira nao ri one day ni manjuririe that was back in 2002 kibakia kididikanaga